Gikuyu-ini tene hiti ciaikaraga mititu na ni andu maciethaga riria umwe wao akua amu aikagerio hiti tondu andu matiathikagwo. No hiti cia matuko maya ituikite cia kumagirira kuria andu maraikara na kuria mahiu kuria mburi nicio cigumiirwo ni kiagago ni kuragwo na kurio na itura-ini ria Gaturi cihatitwo ciothe. Hiti igiri ni ciatonyire mucii uyu na kuria mburi igiri na gutiga muthuri uyu ekonotete. Gikora ngui no gukuma irakuma ikiuraga no ningi thutha wa uguo ri mburi ici nie ndacokire nginyita ikinya ndithi haria mburi ciakwa njigaga ngikora hatire mburi. Nake mutumia uyu agitariria uria athinitio ni hiti iria ugite imutigite ona maithori. Yuria mburi ni urohire ngiuga ni ndirohire mburi gutikiri ngiuga mburi ni ndirohire tukiuma guku uthie gwetha ikiaga omwe witu no wonire thakame haha tukimenya mburi ni guthithiite. Gutire itathekwo kuona atumia aria matari athuri maugite marari harume niguo mamaumagarie makiinuka niguo matikae gutharikirwo ni hiti ici. Niendekere mutumia ri hiti ngiumena na ndina ciana ni kuhotana nayo riu koguo no nyandikire mundu nigetha etikire kunyinukia riu wira uria tuhinyirikiire ni kuri handu magutuinukia. Aria angi magitutariria uria hiti ici ciranegena na kugeria kugambata cio. Twaigua kuria murimo uria kuria gwa kahiti kamba tukera na hiti ni cioka riu ni twario tukembia kuma na cio ngui ciaiyurite guku riu tukiuga riu ithire twathira. Aikari aya ni mahoete ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka guku Murang'a kuhitana na hiti ici niguo mahote kureithia mahiu. Thirikari ikinya riria ngihota gukinya ri ni ririku niguo eteithie ithue ni undu kindu ta kiu kingirikia gutuika ati ni kiarikia kuma thiini wa kuria kiagiriwo ni guikara kuria giikaragio ni thirikari giuke kuri andu kiagiriwo ni gutungatwo ni thirikari na riu hatire muthirikari oro no mwe ndikitie kuona wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.